Riboti ica ikuhĩ cia kungumio kwa mabirioni ma mbeca cia muingi nicio itumite mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kwiyumiria na kuruta mukana muhiu kuri aria othe makoretwo magikuruhania na ciiko ta ici, akiuga matuko mao ni matare. Akiaria rimwe na wa Gitui kaunti-ini ya Murang'a hindi igongona ria kuhurukia muhori biashara we gatũ Kamau wa Gabugi, President augite andu ungumania matire na mweke guku bururi-ini, guku akiuria honge ciothe citikire kumunyita mbaru haro-ini ino. Kwigwa makabia kuri na kameme agatu ututhura we aga gatiga kurekia rega kurekia ni ugiucire airo coki indo cia muingi kana kinyo othie mugaikaraga na mundu uria wa 2020 mwiranaga uria mwiyaga. Kwa ihinda ruhonge rwa igoti rukoretwo rugiukirirwo na njira nene gukirikana nio makoretwo makihotomia macira ma igoti, Uhuru akimahinyiriria gwika undu umwe tu. Kamera agikorwo ni mukuhota kuhiga ucio wa ciringi 2020 uyo wa bilioni rina wira miario ni kionekana kunyitwo mbaru ni mutongoria wa ODM Raila Odinga, akiuga andu taya magiro ni kung'ethanirwo na uguteko makanikiro cio thiini wa thirikari. Watu wanapora mali. Ukiuliza nasema kuna wapi ushahidi? Kila mtu ambaye anaiba atabeba msalaba yake yeye mwenyewe. Atongoria aria angi megwikinyite igongona-ini riri ono makigira rwimbo ruru tunwa-ini twao guku makiuria mutongoria wa bururi athie na mbere kwenyitia muthiorio na makiria thiini wa ndeto ino. Judiciary wachukue hatua kamili ambaye inahusiana na kusimamisha wizi ya mali ya umma. Kahinda ni gakiuga kahindi kameruke uhoro wa kuhurana na ungumania. Ni wewe wanavuruta nyuma. Rekia ngao ni reke magwe maria iki. Iguri onaga ane ukamenye aria ni thuguri andu aya na andu ana no munene witu no mwaka tumurangire na tuko tiyari. Ndeto egi uthii wa na mbere, President ni ukiriirie aria makoretwo magitwarithia na mbere uteti utari na kiguni, akiuria muingi ukorwo ri maitho kumurika atongoria aria makoretwo makihangira nda ciao na kuriganirwo ni aria mamathurire. Mutigeirie ati uguo mutidamukiaria ati andu aya ni maramuigua mukeonera miaka ingi 3 yoka tiri wacokio mundu na macaria andu angi mekumagutira. Tutikwenda haha orugano ati musimu arugama haha no utuhe ng'ano cia maribu aya na mbeca cia CDF ni athie ona cukuru ino ni marikie na make manyitinira na make gutiri mutungi utari na milioni igana o mwaka ni mamwira aria mareka na mbeca icio. Miario atongoria yayukite uriri ruhonge rwa thuthuria guku bururi-ini ruthiite na mbere kuhunga mahuri, arugamiria kambuni makiria maigana rimwe itemini ria gukinyira mabirioni ma mbeca iria kurerikana ciari ihuthika hari waki wa demu igiri thiini wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Thank you so much. Maya mahanikite guku ruhonge rwa igoti rukirekereria riboti yao ya oro mwaka ikoni murutire wayo wa wira na iria yuma na mendekithia matiganite ari hamwe na kwenda kunyitwo mbaru ni thirikari hari bara ya guku mio. Atongoria aria othe megireire na mweke wa kwaria thiini wa igongona ria umuthi ni magathiriirie Kamau wa Gabugi ta mundu urendete bururi wake na mundu urekagirira kio wira-ini wake. Atongoria othe makirwo metikire kurumira makinya ta maya. Ngiribotera Kameme TV kuma gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Ngari wa Kamau.